Ile njia ya zamani ya kukimbizana na mifuko, hiyo hali ni hali ambayo ni ngumu sana na huwezi ukaweza kujiendeleza vizuri. Tena nikiongezea, ukulima ni kazi ambaye inaweza kuajiri. Wacha tufanye ukulima kama biashara, tufanye ukulima wetu kama kazi nyingine yoyote. Ukiona kama sisi tumejitolea, kwa sababu katika kikundi chetu hatuna wale ambaye tunaweza sema ati wanafanya kazi ndani ya serikali, ndani ya makampuni. Ni wale tulijikutanisha, tulijikusanya, wale tunasema kwa English people with common mind. Ndio tukaona ya kuwa lazima tujiunganishe, tujiendeleze, tufanye biashara ya ukulima. Asante. Mwiroreri wa Kameme TV, nawe ũrathikĩrĩria rũthiomi rũrũ ndĩrakĩaria naruo, nĩ ngwĩhoka nĩ wakorwo ũkĩigua athuri acio kĩrĩa makorwo makĩhutĩria makĩria mũno. Kĩa mũthia na gĩa kuoya nĩ atĩ reke tũthiĩ na mahinda, reke tũthiĩ na ũrĩa maũndũ maracenjia, reke tũkorwo tũgĩthiĩ na ũrĩa hihi tũgĩcenjia ũrĩmi, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi ũrĩa twarĩmaga hau tene na ndũrarĩ na umithio nĩ wakorwo ihinda-inĩ rĩrĩ tũkĩrĩma na njĩra ĩrĩ na umithio. Na mũthia mũthia to kũiga namba nene ya ng'ombe, to kũiga namba nene ya mahiũ, ĩndĩ nĩ wakorwo ũkĩona okorwo no ng'ombe igĩrĩ ithatũ na ciakorwo hihi ikirehe kĩguni. Kĩndũ ndakorwo ngĩoya gĩa bata nĩ atĩ aya nĩ andũ matarĩ na ũkarĩ, amu nĩ marakorwo makĩririkana atĩ kwĩna andũ arĩa marigainie na no mangĩkorwo mangĩaga hihi kĩndũ gĩa kũhe ng'ombe ciao maga kũmareherwo mathĩna mangĩ, na itemi rĩu magakorwo makĩoya itemi rĩa kũmateithia na mbegũ cia ĩno ya nyeki, nĩgetha nao mathiĩ mehandĩre, nĩgetha wa mũhaka ũyũ ũngĩ monganĩrĩria monganĩrĩrie hinya, itũra rĩgima rĩgakorwo rĩgĩcenjia. Na mũthia mũthia ũrĩcemania rita rĩngĩ ngakorwo njokete na mũciĩ kaunti ya Naikuru na handũ-inĩ ha mũhũri wakwa mbica mũndũ ũgwĩtwo Kĩgotho wa Mwangi. Rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina, kũrĩa Wangeci wa Kariũki, na kĩheo gĩaku kĩa birthday kĩa waru na kabici nĩ gĩgũgũkinyĩra, mwana witũ, ndũkamake, kũrĩa Wangeci. Wa ng'ombe, nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo nginya nĩ njũĩ nĩ ndakena nĩ ũndũ waria gĩthweri. Weekend ũthiĩ ũkahurũke, gĩthweri kĩu nĩ waria kĩingĩ mũno makĩria. Thiĩ ũhurũke Naikuru, tuonane Monday. Thengio mũno. Tũkiuma kũrĩa Baringo ng'ombe, tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa kaunti ya Kirinyaga, kũrĩa Wainaina nake arauga mũthia gũkorwo akĩaranĩria na endia a thoko ya Kĩrũgoya maũndũ megiĩ gũcokia ciana thukuru. Nĩ meharĩirie. Wainaina, kũhana atĩa weekend? Ndĩrona wĩyohete ta karĩithi na thuti ko gũthiĩ kũ wauma hau. Kũhana atĩa Kirinyaga? Thengio mũno Wangeci, ngagĩkwamũkĩra na njĩra njega. Tũkĩrĩ mwena wa Kĩrĩnyaga, ĩno nĩ thoko-inĩ ya Kĩrũgũya, nĩkuo tũkĩrokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũgĩkĩaranĩria na onjoria thoko-inĩ ĩno na arĩa maragĩtanywo nao no aciari magagĩkorwo magĩkĩrokia ciana thukuru-inĩ mũthenya wa Jumatatũ. Na ndakĩigua wakĩarĩrĩria ciĩgiĩ thuti yakwa, nĩ gũkĩigua ndakĩigua ũmũthĩ he mũndũ wakinyia mĩaka mĩigana ũna na no nginya tũgĩkũngũĩre hamwe. No reke twambe tũkĩarĩrĩrie marĩa marĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Wa Ngeci, tũgĩgĩtanyĩte atĩ mũthenya wa Jumatatũ aciari no magagĩkorwo magĩgĩathĩkĩra kĩrĩa rĩendekithia rĩa ministry ya gĩthomo rĩa gũgĩcokia arutwo thukuru-inĩ. Hihi mwena wao nĩ magĩkĩharĩrĩrie na maũndũ magĩikarĩte atĩa? Na nĩkĩo tũkĩrokire gũkũ thoko-inĩ ya Kĩrũgũya tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria na onjoria thoko-inĩ ĩno, na hihi magĩkorwo magĩgĩtwĩra maũndũ ũrĩa magĩikarĩte. No kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambe tũkĩhutahutie marĩa makĩrĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, nĩ atĩ mwena wa Sagana gũkĩrĩ na reri ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na gũgĩthondekwo, na no tũragĩtanya atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria ica ikuhĩ, na tũkĩone maũndũ ũrĩa megũgĩkorwo magĩgĩikara. Na ũguo no ũndũ ũrĩa wa maũndũ mamwe marĩa megũgĩkorwo magĩgĩtongoria harĩ ũkũria-inĩ wa kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga, o ũndũ ũmwe na ũhingũri wa mabiacara. Hihi Wangeci, ona gũkĩrĩ o ũguo aciari no maragĩthiĩ na mbere na gũgĩikia ndeto igĩtiganĩte, magagĩkorwo magĩgĩkiuga rĩmwe bithi nĩ ĩkĩagĩte, na hihi kana ndeto ĩno ya ministry ya gĩthomo ĩrakĩmakorire o ũguo hina hi na matirakĩharia gũgĩkorwo magĩgĩcokia ciana mũthenya wa Jumatatũ. Hihi magakiuga atĩ ona uniform matiragĩkoretwo atĩ magĩkĩhotete gũkĩgũra, tondũ aingĩ ao maragĩtanyĩte atĩ magagĩkorwo magĩcokia ciana ciao mũthenya wa Jumatatũ thukuru. No hihi no megũgĩthiĩ na mbere na gũgĩbanga, tũgĩkĩonaga kana rĩngĩ nĩ gũgĩkorwo kwĩna itua rĩngĩ rĩa ministry ya gĩthomo rĩrĩa rĩgũgĩkorwo rĩngĩ rĩgĩkĩrekererio? Hihi nĩ gũgĩkorwo kwĩna mĩario o yothe gatagatĩ ka aciari na ministry ya gĩthomo? gĩthomo hihi ya gũgĩtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũhinyĩrĩrio, mũciari nĩ egũgĩkorwo agĩcokia mwana wake thukuru wega, na onayo thirikari hihi nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩkĩrũmbũiya aciari arĩa maragĩcokia ciana ciao mathukuru mũthenya wa Jumatatũ. Nĩ tũgũgĩtanyĩte tũgũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria na onjoria aigana ũna thoko-inĩ, no arĩa ingiuma nao tũkĩaranĩria nao hihi nĩ magĩa na mĩhang'o na nĩ magĩkorwo magĩkĩamba gũkĩehera, no tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩirie nao hau kabere-inĩ na magĩkorwo magĩkiuga hihi mendekithia mao nĩ atĩ korwo ministry ya gĩthomo no ĩkorwo hihi ĩkĩregaregeria mũrũgamo ũyũ wa gũkĩhingũra thukuru Jumatatũ, kuona atĩ gũtirĩ na mĩario mĩiganu ya gũtigĩrĩra atĩ onao aciari atĩ nĩ megũkorwo na mwĩhoko mũiganu atĩ ciana ciao ciacoka thukuru-inĩ hihi nĩ igakorwo cirĩ na ũgitĩri wa gũkĩigana mũthenya wa Jumatatũ. Twagĩtanya atĩ maũndũ no megũgĩthiĩ na mbere na gũgĩcenjia na njĩra njega. Twakiuma haha tũgĩkorwo tũgĩthiĩ mwena wa Sagana hihi tũkĩrore ũrĩa maũndũ magĩikarĩte, tũgĩtanya atĩ reri ĩno nĩ gũgĩkorwo ĩgĩteithia mũingĩ wa mwena ũyũ. Ĩkoretwo ĩgĩthondeketwo gwa kahinda rĩrĩ ĩkoretwo arĩ wĩra ũmwe kana agenda ĩmwe ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ya gũgĩtigĩrĩra atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya hihi kũrĩ na ũkũria kana kũrĩ na maũndũ ma ũthii wa na mbere marĩa maragĩtwarithio na mbere, hihi gũgĩtigĩrĩra atĩ onao nĩ magĩteithĩka hihi ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wathani wake, gũgĩtigĩrĩra atĩ onao makĩrĩ na kĩndũ gĩa kwĩrahĩra. Reri ĩno ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria na njĩra nene kuona atĩ mwena ũyũ gũkĩrĩ na arĩmi aingĩ a mũcere arĩa rĩngĩ makĩgetha mũcere ũrĩa wao nĩ marenda kũũtwara thoko-inĩ ingĩ ona mwena wa Nairobi, rĩngĩ ona thoko-inĩ ingĩ iria ikĩrĩ nja wa kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga. Hihi reri ĩno nĩ gũgĩkorwo ĩgĩgĩteithĩrĩria harĩ gũgĩtwara hihi ũkui wa mĩrigo nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩkĩhũtha na njĩra nene, o ũndũ ũmwe na mabiacara hihi magĩgĩkorwo magĩkĩhingũka na njĩra njega. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa rĩngĩ aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga no hakĩrĩ na maũndũ maingĩ marĩa mangĩrahĩra kuma kũrĩ thirikari ya mũtongoria wa bũrũri mũgathe Uhuru wa Kenyatta, no reri ĩno nĩ ũndũ ũmwe megũtũra merahĩire tene na tene. Wangeci kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, tũgũcoka mwena waku wa studio. Njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Thengio muno Wainaina wa Kĩarie, nĩ tũkũnyitanĩra thaa ĩngĩ na nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũnengereria maũndũ maingĩ megiĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Tũthiĩ kũrĩa kwĩ Wahu wa Ngũgĩ ndarĩ aracenjia rĩtwa, na athuri maikaraga o haha makĩiguaga Wahu ndarĩ aracenjia rĩtwa na nĩ eharĩirie gũcenjia marĩa marakunũka kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Wahu, kũhana atĩa? Na ũmũthĩ nĩ birthday yakwa, by the way. Okay. Happy birthday, Wangeci. No ũrĩa itangĩhota kũina, no no nĩ ngũkũhũrĩra thimũ na njoke ngũikĩrie ciringi 50 cia kũnyua cai, tondũ akĩmenya maũndũ nĩ maritũ. Nĩ ngatho, Wangeci wa Kariũki. Niĩ ndĩracenjia rĩtwa, niĩ no ndĩretwo Wahu wa Ngũgĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ kana maũndũ marĩa tũramũrĩka kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ũkĩmenya kuma rĩrĩa bũrũri wagũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, maũndũ maingĩ mathiĩte na mbere na gũcenjia kana maũndũ makoretwo magĩcenjia na njĩra nene mũno. Maũndũ marĩa twakoragwo tũgĩka o mũthenya, maũndũ marĩa twamenyerete gũkorwo tũgĩka magĩkorwo magĩgĩcenjia. Wangeci wa Kariũki, ndũgamĩte na mũthuri wa Ũgĩkũyũ haha hakuhĩ naniĩ, nĩ gũkorwo ngĩmũria ciũria cigana ũna, no tũramũrĩka ũhoro wa irua. Wangeci wa Kariũki, nĩ mũtugo, na mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ mũtugo thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ kana ithuĩ ta Agĩkũyũ gũgĩkorwo o mweri wa Dithemba kũrĩ na macai, ciana iria cirarĩ primary iria cigagĩkorwo cikĩruĩte nĩgetha cigĩthiĩ thukuru-inĩ wa secondary. No mwaka ũyũ maũndũ ũrĩa magĩikarĩte, ũndũ ũyũ waya gũkorwo ũtakũhanĩka kana magongona maya gũkorwo matakũhanĩka, na nĩkĩo ndĩrenda kwaranĩria na mũthuri ũyũ wĩ haha hakuhĩ naniĩ. Ũtwĩre marĩtwa maku, ũcoke ũtwĩre hihi marua maga kũhanĩka rĩ, hihi gũgũthiĩ atĩa, na rĩngĩ marua maya magagĩkorwo magĩkĩhanĩka rĩ? Nĩ wega mũno, Wahu, na nĩ wega mũno mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ũndũ wa kahinda gaka. Njĩtagwo Njoroge wa Mũgo na niĩ ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Gakuũ, ndĩ wa rika rĩa Maina na nyumĩte Laikipia kũrĩa gwĩtagwo Marmanet. Nĩ niĩ mũikarĩri mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa wĩtagwo Ndũng'ũ wa Gaithuma, na no niĩ ngoragwo na ndundu ĩrĩa nene ya athuri a matathi arĩa twĩtaga athamaki. Koguo rĩrĩa maracira nĩ tũciraga hamwe rĩrĩa gũgũtuo matua manene, na kahinda-inĩ gaka o toguo Wahu auga, nĩ ũkũririkana nĩ twĩrĩga mĩeri 2 mĩthiru kuga atĩ nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19 tũtigũkorwo na irua rĩa mwaka wa 2019. Nĩma nĩ mũtugo witũ Agĩkũyũ, tũruithagia o mwaka o mwaka o mwaka ihinda-inĩ rĩa December kana mũico wa November, nĩguo tũkoragwo na irua rĩa ciana iria nyingĩ. Na nĩ tũmaheaga rika kũringana na maũndũ marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri kana kĩũndũ kĩnene gĩkĩkĩte kĩa Ngai. Rĩu cukuru nĩ iracokirwo kana nĩ igacokwo Jumatatũ na ciracokwo nĩ kĩrathi gĩa kana na gĩa kanana na arĩa marathiĩ kĩa form 4. No nĩ tugĩte nĩ twĩrĩtwo atĩrĩrĩ magacoka macoke mathiĩ na mbere nginya mweri wena wetatũ nĩgetha marĩkie harĩa mangĩkarĩkĩria December. Ũhoro wa irua nĩ wendaga kũharĩrio wega, aciari magakorwo meharĩirie, nĩ kũrĩ magongona marutagwo mbere ya irua gũtara ciana icio, gũtara aciari, marĩkia gũtarwo ciana igacoka igatwarwo kĩganda harĩa marĩkanĩire na igathiĩ hau igakĩruĩra ho na ikagĩa na thikũ cia kũhona. Na thikũ iria nini tugaga cia mwana kũhona nĩgetha aume kĩganda ahote kumĩra nĩ thikũ kenda mũihũru nĩ thikũ 10 na harĩ thikũ icio 10 thikũ ta 8 kana 7 nĩ cia mataro. Mwana ndakoragwo ahonete biũ ona aumĩra nĩ akoragwo erĩtwo athiĩ ahurũke mũciĩ ambe akahiũhĩrio nĩ nyina na magongona marĩa mangĩ ma mũciĩ ma kũmũhe iheo ta rĩrĩa twĩtaga igongona rĩa ithemba na gũthembera mwana nĩ andũ othe moke mamũhe iheo a mamawe a ithe agendia ithe ariũ a nyina nyũmba yao mũhĩrĩga wao arata ithe a wakinĩ wa ithe moke magĩe na ihinda rĩa kũrĩanĩra na gũkenerera irua rĩa mwanake ũyũ tondũ thĩinĩ wa ũgĩkũyũ gũtirĩ igongona inene gũkĩra irua, gũtirĩ ũndũ ũnyitithanagia rũrĩrĩ gũkĩra irua. Koguo tũtirĩ tũrakĩgĩa na ihinda rĩa kuga nĩ tũgũcenjia tũgĩe na irua December tondũ wa mbere holiday ndamwĩra nĩ ĩgakorwo ĩ nini mũno, no holiday ĩrĩa tũrona ta ĩgakorwo ĩ nene nĩ marĩkia kĩgeranio kĩa 8 tondũ nĩ acio nĩo tũkĩruithagia metereire gũthiĩ form 1 o rĩrĩa magathiĩ. Koguo ihinda-inĩ rĩu tũgakorwo na ihinda rĩega rĩa makĩria ma mweri ũmwe, ciana iharĩrio wega, tũgĩe na irua na nĩgetha macenjie kuma mĩtugo yao ya wana wa primary mathiĩ mĩtugo ya ũgima ya secondary. Koguo nĩ nginya harĩa arakoragwo mwarimũ ti ũyũ, cukuru ti ĩno, nguo ti ici, gũkũ gũtihũragwo nyororoka, gũtirũgarũgagwo ngerwa, gũtihunguragwo ngiri-inĩ. Arathomithĩtio discipline ya athuri hĩndĩ ya irua, athiĩ akore discipline ya mũthemba ũngĩ ya kuonio kwĩyatha atĩ nĩ ũrĩthiaga prep ũgetwara ũtekuoerwo mũtĩ. Koguo tũtikũruithia ciana macoke macoke primary tondũ hatikũgĩa na kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ physical and psychological transition tondũ yakorwo ĩtarĩ ho mwana ũyũ ndegũcenjia. Koguo nĩ tũkwenda kwĩra rũrĩrĩ nĩ wega twĩtĩkĩre kwĩharĩria ciana icio ikarua mweri wetatũ harĩa marĩkia kĩgeranio na wena nĩgetha tũkamahe rika na tũgĩe na ciana tũgũtara ũndũ ũmwe magĩe na mĩtugo ĩhanaine nĩgetha tũtikanagĩe na ciana citanyitaga mĩikarĩre ya ũgĩkũyũ na matarĩ na gĩtĩo, tũgĩe na ciana ciĩna gĩtĩo. Wauga ciana ciakinya kũrua kana imwana ciakinya kũrua iheagwo rika kũringana na ũndũ ũrĩa ũrahanĩka thĩinĩ wa bũrũri, kũringana na ũndũ ũrĩa ũrakĩhanĩka na magongona. Kĩũria kĩmwe ndĩ very curious, arĩa makũrua kĩmera gĩkĩ makaheo rika na mũrimũ wa Covid-19 kana gũgathiĩ atĩa? Nĩ kĩũria kĩega mũno Wahu, na kĩũria kĩu rĩ, niĩ mwenyewe mũthĩgi wakwa ndũngĩcokia tondũ athuri arĩa twĩtaga matathi nĩ magaikara thĩ na maheane rĩtwa rĩa rika, na nĩ tũragia athuri kuma kaũntĩ ciothe, ta rĩu thĩinĩ wa Kenya twĩna kaũntĩ 16 gũkoragwo na ciama cia athuri, na kaũntĩ icio 16 nĩ kũrĩa kwĩna Agĩkũyũ amwe gũthiĩ ta 30%. Koguo rĩ, athuri a matathi nĩo magaikara thĩ mauge rĩtwa rĩrĩa rĩkũheanwo. Ti kaingĩ mũno tũheane rĩtwa rĩũru ta kũheana rĩtwa rĩa kĩng'ũki, nĩ wahota gũcario rĩtwa rĩegega no korwo tũkaririkana kĩng'ũki mahota kwĩrwo nĩ arĩa mahonokire ĩ matakuire. Ĩ thengiũ mũno. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Tũgũthiĩ na mbere na interview ĩno twagĩkorwo tũgĩkĩrĩkia gũgĩkorwo tũgĩcokia mwaro ũyũ studio. No Wangeci wa Kariũki na mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ngũkoretwo ndaria na mũthuri ũyũ kahinda oho kabere kamũira tũgĩkoretwo tũgĩgĩka interview ĩno na agĩkorwo akĩndarĩria wega rũrĩrĩ rwa Mathai magimaraga kana maruaga mweri wa kana nĩguo mweri wa April, naguo Abaluya makagimara na makarua mweri wa kanana, nao Agĩkũyũ makarua mweri wa Dithemba na mweri wa 11. Na koguo irua rĩa Agĩkũyũ rĩamba rĩathongithio mbere nginya mweri wa gatatũ mwaka wa 2021, na hau niho macai magakĩnyuĩrwo. Na nĩwakĩigua andũ ũrĩa marakĩheo rika. Niĩ ndĩrenda kũmenya mũno rika kana marĩtwa marĩa makaheo rika rĩrĩ rĩrarua. narua nĩ ũndũ wa COVID-19. Wangeci wa Kariũki, tondũ nĩ birthday yaku mũthenya wa ũmũthĩ, reke ngwendithĩrie mawega na Ngai atũre akũrathimĩte, agũtongorie na kuonekanĩre ũtũũro-inĩ waku na ũndũ wothe ũrĩkaga ũgagĩkorwo ũgĩkĩgacĩra. Wangeci wa Kariũki, nĩ ngwendete mũno na mwarũ nĩ waku, ndirĩ ndĩracenjia rĩtwa, gũkũ nĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, niĩ no ndĩretwo Wahu wa Ngũgĩ, mwarũ nĩ waku. Rĩtwa rĩu, rĩtwa rĩu ngũcenjia kĩa hinya, rĩtwa rĩu nĩ ngũrĩethera mũndũ wa gũcenjia kĩa hinya, na athuri ndiũĩ mendaga merwo atĩa mũndũ ndarĩ aracenjia rĩtwa, koguo ena handũ angĩcenjia rĩtwa. Mwendaga mwĩrwo atĩa? Rĩu rĩ, thank you Wahu, Ngai wa muoyo kũrathime, amen, I receive. Tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ Wakĩere mwarĩ, nake atwĩre e Laikipia kana e mwena wa Nyandarua County. Good morning wa, mwarĩ wa Kĩere, kũhana atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ na kaũru wa ngeci, ndĩrakwamũkĩra wega ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndinagĩkorwo ngĩrũga mwena ũrĩa ũngĩ wa Nyandarua, na mũthenya wa ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Laikipia andũ magĩkoretwo makĩharĩrĩria na njĩra ya gũkũngũĩra mũthenya wa rũciũ ũrĩa ũkĩrĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mũrimũ wa meciria bũrũri-inĩ. Na gwa kaingĩ mũrimũ wa meciria nĩ ũkoragwo wagĩte gwĩkĩrĩrwo na njĩra nene bũrũri-inĩ. Na mũthenya wa rũciũ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ gũgagĩkorwo na igongona itiganĩte ciĩgainie na kũrongoreria kana hihi kũrora maũndũ matiganĩte maigainie na mũrimũ ũyũ. Ta mũthenya wa ira, mwĩroreri wa Kameme TV, tũrakĩnyitanĩra na gĩkundi kĩmwe kĩa St Martins kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩrora arĩa makĩrĩ na wathe wa meciria na gũkorwo makĩmateithĩrĩria hihi kuma harĩa mũndũ akĩrĩ nginya handũ hangĩ, na gũkorwo makĩona ũteithio na gũkorwo magĩcokereria mũtũrĩre wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo mũthenya wa rũciũ, mwĩroreri wa Kameme TV, nĩtũgũgĩkorwo tũgĩtanya gũkĩnyitanĩra na ikundi itiganĩte iria igagĩkorwo ikĩrongoreria kana igũkĩrora kana igĩbundithia aikari a Laikipia na mũno mũno wadi-inĩ ya Igwa Mĩtĩ na Marmanet gũkorwo magĩbundithio ũrĩa mũikarĩre wa gũikara kana hihi njĩra cia gwĩthemana nacio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ wa meciria ndũnagĩkorwo ũkĩnyitana na mũndũ, na andũ hihi magagĩbundithio ũrĩa mũndũ angĩkĩhota gũikara na mũndũ ũkĩrĩ na thĩna ũcio na ndawa iria mũndũ angĩkĩhota gũtũmĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũcio ndũnagĩkorwo ũkĩmũnyita. Ũguo nĩguo gũkũ gũgĩtariĩ gũkĩhoreirio ũguo kaunti-inĩ ya Laikipia, tũkĩrĩgĩrĩra atĩ mũthenya wa rũciũ andũ nĩ magagĩkorwo makĩyumĩria na njĩra nene nĩguo gũkorwo magĩbundithio na makĩhota gũgĩtarĩrio ũrĩa mangĩkĩhota gũthiĩ na mbere na mĩikarĩre yao. Wangeci, ũguo nĩguo gũkĩhana kaunti-inĩ ya Laikipia, andũ magĩkorwo makĩharĩria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũyũ wa meciria nĩ wagĩkorwo ũkĩrorwo na njĩra nene na maũndũ agĩkorwo agĩbundithio agĩkĩhota gũbundithia mũndũ ũcio ũngĩ. Ũguo nĩguo gũkĩhana kaunti-inĩ ya Laikipia na handũ-inĩ ha mũhũri wakwa wa mbica Francis Wawĩra, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere, ngacokia mwaro mwena waku wa Ngeci, na thank you. Thank you Mũthoni wa Kĩere nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũharĩrĩria maũndũ macio kuma kaunti ya Laikipia. Ngakũririkania ũhoro wa Uswazi. Uswazi no marathiĩ na mbere na gũkwĩra atĩ nĩ maragwakĩra broti yaku thĩinĩ wa kũrĩa mũgũnda wakorirwo ũkĩrũgama. Andũ marigagwo mwene mũgũnda athire kũ, ũtũraga wandĩkĩte atĩ plot is not for sale na wandĩkĩte gĩkotoni na ihiga ndũngĩhota kwandĩka. Marakwĩra nĩ maragwakĩra nyũmba cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara. Kĩrĩa marenda no allotment letter, title deed ona kana share certificate. Mũno mũno magakwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ megũkorwo magĩkũhe 100% no kwa kahinda ga mĩaka 15 marĩkoragwo makĩoya gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa income ya nyũmba ciaku, nawe ũkoya gĩcunjĩ gĩa 30%. Rĩu rĩ, ndĩrenda ũthiĩ mũcemanie nao na nĩgetha ũmathikĩrĩrie, ũmere ũigue kĩrĩa marenda kuga. Ndũkanekĩre ngirimiti ũtathikĩrĩirie, amba ũthiĩ ũthikĩrĩrie ũigue kĩrĩa marenda, kĩrĩa mũtaratara wao, na mwaiguithanĩrie rĩ, ũkorwo ũgĩkĩra thaĩri ya ngirimiti. Namba yao ya thimũ nĩ 0729 0729 250 507, 0729 250 507 kana 0753 0753 416 020, 0753 416 020. Uswazi Front magakiuga atĩrĩrĩ, marotaga ũrotaga magakũhingĩria. Thiĩ na nĩgetha mũiguithanĩrie. Tũkorwo tũgĩthiĩ nginyagia kũrĩa kwĩ Duncan Wanga Uasin Gishu. Duncan Wanga, family yaku ihana atĩa rũcinĩ? By the way, kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno Wangeci au wa bamĩrĩ nĩ wangenia nini no kaunti ĩno ya Uasin Gishu tũrokire o wega thĩinĩ na tũracokeria Ngai ngatho nĩ riũa rĩrĩ atũhete mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũthenya wa ira rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũracairĩire kaunti ya Trans Nzoia ĩrĩa ĩrigaine na kaunti ĩno ya Uasin Gishu, maragĩcera thibitarĩ na gwa borithi na njera itigaine thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Trans Nzoia, na marakiuga kwĩna thĩna thĩinĩ wa njera nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Kũratuĩka andũ arĩa marakiuma na nja makĩingĩra njera-inĩ nĩ mararehe mũrimũ ũcio, na mũrimũ ũcio nĩ ũratherema mũno thĩinĩ wa njera itigaine mũno mũno thĩinĩ wa Kenya ĩno, na magakiuga njera imwe ciahota kũhingwo akorwo mũrimũ ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtherema thĩinĩ wa andũ arĩa mohetwo, na magakiuga atĩ andũ memenyere mũno nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ tondũ kũratuĩka andũ nĩ marathiĩ mĩcemanio-inĩ na kũrũngana matekĩrĩte face mask, na ũndũ ũrĩa ũgũtũma mũrimũ ũyũ ũthiĩ na mbere gũtherema thĩinĩ wa kaunti itigaine. Magakiuga mũrimũ ũyũ wahota gũcoka o rĩngĩ andũ maga kwĩmenyerera, na nĩ ũndũ marakiuga andũ mathiĩ na mbere kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo na ũgima wa mwĩrĩ nĩguo mũrimũ ũyũ ndũgathiĩ na mbere gũtherema nĩ ũndũ wa gũcokera kwa mũrimũ ũyũ ikereka rĩa kerĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ magũkorwo me kaunti ĩno ya Uasin Gishu gũthiĩ handũ hetagwo Ziwa. Kũu nĩ kũndũ thibitarĩ ĩmwe ya ĩratuĩka yakirwo hakuhĩ mĩaka 10 na nĩ level 5, na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩheo mbeca thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 10, na gũkinya thaa ici ũngĩona ikero cia thibitarĩ ĩyo nĩ ta district hospital, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkoma na kũu, no kũratuĩka nĩ level 5 thibitarĩ nene mũno thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu. Na kũrĩ hĩndĩ kamiti ya senate yacereire thibitarĩ ĩyo na makĩmaka mũno kuona gũtirĩ kĩndũ kĩ thibitarĩ-inĩ ĩyo, ona ndagĩtarĩ arĩa maumĩte Cuba arĩa mathire thibitarĩ-inĩ ĩyo nĩ maumire kũu nĩ ũndũ nĩ thibitarĩ ya thĩ mũno mũno na ti ũrĩa maratathi-inĩ ĩrakiuga. Na magũkorwo magĩcera na kũu mone akorwo kũrĩ ikinya rĩhotete gũtacũkio kuona atĩ thibitarĩ ĩyo nĩ njake na andũ magakĩona handũ ha gũthondekerwo handũ, tondũ tũkĩrĩ na thibitarĩ ĩyo ĩmwe nene haha MTRH ya Moi thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Ũguo ũndũ ũratũma andũ maume kũndũ kũnene mũno tondũ ĩgĩthondekaga andũ kuma Uganda, Rwanda na Kakamega, Trans Nzoia na Elgeyo Marakwet. Ũguo thibitarĩ ĩyo nĩ nini mũno ũngĩona andũ arĩa ĩratungata, na maugĩte nĩ magũthondeka thibitarĩ ĩngĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu ĩrĩa maugĩte mirioni hakuhĩ 200 nĩ cigĩtwo kando nĩguo thibitarĩ ĩhote gũthondekwo nene ya MTRH kana ya Moi ĩno ĩrĩ kuo ĩgĩtigĩrwo kaunti ya Uasin Gishu. No gũkinya thaa ici gũtirĩ ũndũ ũthiĩte na mbere, na mũthenya wa ũmũthĩ kĩndũ thaa 4 ũguo magũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ kuona harĩa ĩgũkorwo ĩkinyĩte, makiuga atĩ no nginya yakwo na ihenya nĩguo andũ makĩone kũndũ gwa gũthondekerwo. Na ũhoro wĩgiĩ COVID-19 andũ magakĩrwo memenyerere mũno tondũ mũrimũ ũyũ wahota gũcoka ikereka rĩa kerĩ. Ũguo tũgũthiĩ na mbere tũkĩonaga marĩa marakunũka thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu na kaunti itigaine, na ndirĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu tiga gũgũcokia studio. Thank you mũno Duncan. Duncan, nĩ ũndũ waku gũkorwo ũgĩtũnyitĩra mwena ũcio na gũkorwo ndũnanjĩra family yaku ĩhana atĩa, mũtumia waku ahana atĩa. Na Duncan Wanga e mwena wa Uasin Gishu, no nĩ tondũ ndagĩka nĩ ithiĩte, twĩna DJ Rix ũrĩa wakorwo agĩtũhumbĩra riri igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. DJ Rix, kũhana atĩa rũcinĩ? Na nĩ waruta wĩra mwega mũno. Thengiũ mũno Wangeci. Welcome. Ũhoro wa rũcinĩ nĩ mwega. Yes. Na ndaigua ndĩ fresh, no tũthiĩ nginya mathaa ta mangĩ 5 ũguo. Mũndũ rĩrĩa ta niĩ ngĩtangatha haha nĩ njiguaga wega na ndingĩnoga, ona ndiririkanaga hihi ndĩhagwo mbeca cigana kana njĩkaga atĩa, yani ngĩaria na andũ nĩ njiguaga ngenete. Nĩ kĩndũ kĩrauma thĩinĩ wa ngoro. Kĩndũ kĩrauma thĩinĩ wa ngoro. DJ aiguaga atĩa nake? DJ aiguaga akĩenda gũthiĩ na mbere na gũthaka music. Akenie andũ, especially akĩigua fans nĩ marakenio nĩ wĩra ũrĩa. Ũngĩthaka rwĩmbo wone gũtirĩ mũndũ wokĩra, wĩiguaga atĩa? Ũkaigua kĩũndũ na hau ngoro-inĩ. Andũ mokĩra wĩiguaga atĩa? Andũ mokĩra ũgakena nawe ũgachangamka. Nginya rĩu cikanjĩrĩria gũka nyingĩ nyingĩ. Yes. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkĩra tene nĩ ũndũ na kũrehe macini ciaku gũkũ nĩgetha ũthake ona ũtarĩhĩtwo na ciringi ona ĩmwe. God bless you. Ndĩrenda warĩrie no anake arĩa makoragwo memenete, andũ arĩa moete mĩcinga makaiya, andũ arĩa moragĩtwo ciana ciao, na andũ arĩa matarĩ maratiganĩria ũhoro ũcio wa kwenda gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ũici, na airĩtu nao makaingĩra thĩinĩ wa ũmaraya. Tarĩria andũ acio erĩ. Niĩ kĩrĩa ingĩmera thaa ici no ndĩmaheire mwĩhoko. Mahinda nĩ makoretwo me maritũ mũno, especially with the COVID-19. Andũ angĩ ta ithuĩ tũkaga mawĩra, especially the entertainment sector, tũgakorwo tũtirĩ wĩra, andũ a hospitality. No ndĩmekĩre hope, ndĩmere matikagerie kũrekereria. Mekĩre mwĩhoko wao hau. Don't give Na Ngai- up. Yes, na Ngai no arĩmonekanĩra. Amen. Ona maũndũ maritũha atĩa, tunnel ĩyo no nginya ĩrĩkinya mũico, nĩ nginya ũrĩona ũtheri. Nĩ njũĩ kũrarĩ ihinda iritũ, no ke Ngai nĩ okĩte na agakorwo akĩhingũra. Nĩ ndĩrona ndũĩ kwĩna magongona marahingũka, DJ Rix, na nĩ ndaigua nĩ ũrathaka wega mũno na ũtũrĩte ũthakĩte wega mũno. Na hihi kũrĩ mũndũ ũreka ũhiki, kũrĩ mũndũ wĩna birthday, tondũ thirikari nĩ ĩrahingũrire na ĩraheana namba ĩrĩa andũ mangĩkorwo magĩcemania. Kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩenda gũkuona, hihi wonekaga kũ? No Na manyone. Ũngĩoneka atĩa? No manyone, no mandute social media platforms ciothe. Rĩtwa nĩ rĩmwe, DJ Rix, D E E J A Y. Atĩ ndũ? D E E J A Y. DJ Rix, R I Q S. Kũrĩa Facebook nĩkuo, Instagram kana Twitter. Yes. Namba ya thimũ? Namba ya thimũ, na ĩno nĩ ya business purposes only. Yes. Okorwo ndũramũnengera biacara, atige kũhũra. Wĩ mũthuri wene, wĩna mũndũ. Onokorwo ndiramũpost kana ndikũmuga, nĩ eho. Eho, ati msisumbuane. Namba ya Tusisumbuane thimũ? tafadhali. 0729 39 3527. 0729 393527. Gĩkũyũ, tuge na Gĩkũyũ. Ĩĩ. 0 7 2 9 3 9 3 5 2 7. Geithia mafans maku ũguo na guoko. Ndĩmageithie, ngeithie Stan wa taxi, nĩ ekũni requestĩte mũno ndĩmũgeithie on air. Na ngeithie Shosh ekũrĩa mwena wa Murang'a. Thank you, thank you. Thank you, DJ Rix. Murang'a ihenya mũno. Wambui, uma kũ na kũhana atĩa rũcinĩ kaunti ya Murang'a? Twĩna Wambui. Nĩ ngatho, Wangeci wa Kariũki, na niĩ ndĩ na thayũ na ndiuma handũ hangĩ, nyuma o thukuru-inĩ ĩno ĩtagwo Nyakĩhaĩ Primary School, nĩ thukuru wa mũthingi, na tũkĩte gũkũ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa wodi ya Gaturi, ta ũrĩa ndĩragũtarĩirie ira, Wangeci wa Kariũki, kũrĩ na ithurano irathiĩ na mbere kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ MCA kana mũmbunge wa wodi ĩno ya Gaturi etagwo Kĩirũ Mbembe. Na rĩrĩa Kĩirũ Mbembe akĩhurũkire, aikari a Gaturi magĩtigwo matarĩ na mũrũgamĩrĩri kũrĩa mbunge-inĩ ya Murang'a, na kwa ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kũrĩ na ithurano cia wamũrani iria twĩtaga na kĩngenu nominations cia kĩama kĩa Jubilee, na arĩa marahũranagĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩa Jubilee mararĩ andũ ana, na ũmwe wao nĩ atuĩkĩte wa kwaga wa gũkorwo, hihi reke njuge he has been dropped, kana ndagũkorwo akĩhĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa gĩthurano gĩkĩ kĩa wamũrani mũthenya wa ũmũthĩ. Aretwo Mũcoki Manjau, na gĩtũmi gĩake gũkorwo akĩeherio gĩthurano-inĩ kĩa ũmũthĩ nĩ gũkorwo atĩ ndarakoretwo aneana maratathi ma nominations kahinda karĩa karaheanĩtwo. Na kwa ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ atatũ arĩa magũkorwo magĩcagũrwo nĩ aikari a Gaturi. Na thutha wakwa ũngĩrora, Alfred Maina no akuonie, nĩ ũkuona raini ĩrĩa yarĩtwo gũkũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyakĩhaĩ. Aya nĩ arĩa meyumĩrĩtie kĩroko kĩa ũmũthĩ, mokĩte gũthurana nĩgetha makĩamũranie ngano na thawani, mamenye nũ ũgũkorwo akĩrurũkia bendera na kĩama kĩa Jubilee. Gũkĩrĩ na angĩ marũgamĩte na ciama ingĩ, no thutha wa gĩthurano gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩguo magagĩkorwo makĩheo mũthenya wa gĩthurano wa mũthia, harĩa magagĩkorwo magĩthura ũrĩa ũkarũgamĩrĩra wondi ĩno ya Gaturi. Na nĩ gũkoretwo na mateta ma atĩ andũ matiĩyumĩrĩtie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũĩ kaingĩ rĩrĩa kũrĩ na ithurano andũ nĩ maumĩraga ta nguya hĩndĩ ya mbura, no mũthenya wa ũmũthĩ ndirakĩmenya hihi kana nĩ tondũ atĩ nĩ ithurano tu cia wamũrani, andũ matiumĩrĩte na njĩra njega. Nĩ twakorwo twahũra mĩriũngo thĩinĩ wa ituo ta ithatũ kana inya cia ũikia wa kura, na tuona andũ matiumĩrĩte na njĩra nene, no tũgakĩhoka hihi o ũrĩa mathaa marathiĩ nĩ magũkorwo makiumĩra gũikia kura, na nĩgetha makorwo magĩgĩcagũra nũ ũkũrirũkia bendera ya kĩama kĩa Jubilee. Wangeci, hihi ũtangĩkorwo wĩna kĩũria, macio no matemo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩriũnga mũriũngo gũkũ wodi-inĩ ĩno ya Gaturi, tũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩno na njĩra yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina, kuma thukuru wa mũthingi wa Nyakĩhaĩ, gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Oi nĩ thengio ndirĩ na kĩũria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mathaa nĩ mathira thaa 7 nĩ tũkuonana kairĩtu gaitũ Maono Land Limited kũrĩa mwena wa Kĩnamba na Thubiri kilomita 8 nĩ ũndũ waku kwĩgwatĩra mũgũnda mwena wa kaunti ya Nyandarua. Nĩ kũndũ kwega gwa kũrĩma ona gwa gũikara. Mena broti cia 50 by 100 magakwenderia ngiri 80 ũkarĩha 40,000 gwa kahinda ka mĩeri 6 rĩ, ngiri icio ingĩ 40 ũkarĩha. Mahũrĩre thimũ nĩgetha mũnyitanĩre nao 0701 91 91 na 0701 92 92 92 0701 92 92 92 kana 0725 93 33 08. Maono Land Limited, you purpose with the destiny. Uswazi nao magakwira nĩ maragwakĩra broti ĩyo wagũra kwa Maono na ndũrĩ ũndũ ũngĩka tondũ ndũrĩ na mbeca nĩ ciathira. Uswazi magakwĩra magwakĩra broti, nyũmba ya gũikara ona ya gũkomborithia. Mahũrĩre thimũ namba 0729 250 507 0729 250 507 kana 0753 416 020. Uswazi front, you dream, they make it a reality. Acio othe mugaikara thi mugekiranira ngirimiti, andu a Maono magakunengera title deed ugeka search, na wa Uswazi magakuhe maundu mao wetikaniria nao mugakorwo mugikiranira ngirimiti. Up to Monday, God bless you. Guku ni gwa Kameme TV, muthigi wa ruriri, njitagwo Wangeci wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua. Ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga oma oma in the mighty name of Jesus Christ. DJ Riggs, take it over, take it over. Vamakamba vananilowa kozipene katapalowa. Vamakamba vananilowa kozipene katapalowa.